O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Asanti sana kũrĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, tũgũkorwo tũkĩũria ciũria cianyu kahinda gatarĩ kũnene. No mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya, mũthuri ti Mathenge Wanderi, commissioner wa IEBC. Karibu sana, commissioner, na nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ ngũririkana waingĩra ũguo IEBC nĩ wetĩkĩire gũka kwaranĩria na ithuĩ na ũgĩtwĩra mĩtaratara ĩrĩa mwĩnayo. Geithia eroreri hwainĩ wa ũmũthĩ. Thank you mũno, Bwana Njenga, nĩ kũnjĩta tũka twarie na andũ nĩgetha ndĩmere ũhoro wa gĩthurano, na ngũmahoya magĩthikĩrĩrie kahora na mũndũ wĩna kĩũria ũrie, nĩgetha tũkĩmaiguithie harĩa tũkinyĩte, tondũ twĩ tayarĩ gwĩka gĩthurano. Meharĩria maitũ mathiĩte o wega. Meharĩria mathiĩte wega. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũno marorio, kwĩna ndeto nyingĩ mũno cia nginyanĩrio irathiĩ na mbere, no wakairia tũkinyĩte hau, tareke tũingĩre nĩ kĩndũ thaa ĩmwe ũguo cia hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ mwakorwo mũkĩgĩa na press conference na mwakorwo mũkiuga mwĩna kambuni ya KPMG nĩ mũrathiĩ na mbere na gwĩthũrima register. Ũhoro ũyũ wa gũthũrima register na kũharĩrĩria ũkinyĩte ha? Ũhoro wa gũthũrima register nĩ requirement ya watho. Na watho wa election ugĩte atĩ register ya voters nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthũrimwo nĩ kambuni, audit firm independent. Na rĩu rĩrĩa twarĩkirie kwandĩkithia andũ na tũkĩmacoka tũkĩmahe kahinda ga kũ verify kana mũndũ nĩ andĩkĩtwo na kana details ciake nĩ njega, wĩra ũcio ũrathiaga hamwe na wĩra wa gũthũrima register. Na rĩu register ĩyo tũreciragia nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ thiru by ũmũthĩ, nĩgetha ĩkangacĩtwo kũringana na ũrĩa watho ugĩte rũciũ. No andũ a KPMG marora register ĩyo nĩ makorire, nĩ maronire atĩ kũrĩ na andũ aingĩ makuĩte kana makuire marĩ o register-inĩ. Kũrĩ na andũ mathiĩte makeyandĩkithia maita merĩ. Kũrĩ na andũ angĩ rekondi ciao, kĩbandĩ gĩake gĩtiraringana na rĩtwa rĩake kũringana na register ya voters. Atĩ we ta rĩu kĩbandĩ gĩaku, Njenga, gĩtiraringana na rĩtwa rĩaku, kĩraringana na rĩtwa rĩakwa. Na andũ angĩ rekondi ciao iria meyandĩkithĩtie nacio, either passport kana ID, itirĩ kũrĩa kwa registrar of persons. Rĩu maũndũ macio twamona, twakiuga nĩ kaba twambe tũthondeke register, twa negotiate na andũ a KPMG matũhe kahinda karĩa mangĩhota gũkorwo mathondekete register ĩyo, nĩgetha tũgakorwo na register ĩgwĩtĩkĩrĩka, register ĩgakorwo na andũ a makuĩte. No tũtingiuga ndĩgakorwo na andũ makuĩte. Kũrĩ hihi ndũĩ ona rũciũ andũ no magakua, na kũrĩ marakuire ira na nĩ twahingire register, acio no makorwo ho. No mũndũ wothe kuma 2017 rĩrĩa audit yekĩtwo rita rĩa mbere, acio makoretwo meheretio register-inĩ, nĩgetha gũtikanagĩe na mũndũ ũgathiĩ kũvoti na rĩtwa rĩene. Ũguo nĩguo tuonire na nĩ twa agree na KPMG mweri 16 magakorwo marĩkĩtie wĩra ũcio, nĩgetha mweri 17 na ithuĩ twĩte political parties, religious organization, observers moke, nĩgetha tũma take through wĩra ũcio wothe nĩ ũrĩ mũritĩku. Twĩna ĩrĩa ĩtagwo rĩu clean register that will be gazetted, nĩgetha ĩgatũmĩrwo nĩ andũ magĩikia kura. Koguo rĩu ĩyo mũkanĩrĩra mweri 17, ĩyo nĩyo ĩkangazĩtwo? Ĩyo nĩyo ĩkangazĩtwo. Nĩ kĩ mahĩtia maya marauma kũ? Ta rĩu, for example, ũgakora kĩbandĩ, rĩtwa rĩa rĩrĩa nyandĩkĩtwo tiyo namba yakwa ya kĩbandĩ. My sister wĩtagwo Karira arekorire andĩkĩtwo atĩ agaikĩria kura gĩtarĩ. Mahĩtia maya marauma kũ? Okay, mahĩtia mokĩte nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. One, kũrĩ register, kũrĩ mũndũ ũrĩa watwendeirie technology ĩrĩa tũratũmĩra kahinda ga kambuni ĩtagwo Smartmatic, nĩ mamuvire register ĩrĩa ya andũ metagwo Idemia. Kwĩ the process ya kũ migrate data from one system to the other, no kũgĩe na maũndũ ta macio. Okay, two, no kũgĩe na mahĩtia andũ makĩregister. Na rĩu maũndũ macio tũronire mothe, ana andũ acio a KPMG nĩ matũteithĩtie mũno, tondũ nĩ mahotete kũ detect mũndũ wothe ũtransferĩtwo na ndaũrĩtie transfer, nĩgetha acoke acokio kũrĩa arĩ. Toguo ũranjĩra ũhoro wa your sister. Na rĩu maũndũ macio mothe tũtingĩthiĩ kũ register register, tũtingĩ gazette register ĩna mahĩtia macio, tondũ nĩ kũrĩ andũ magathiĩ mũndũ harĩa aikagĩria kura akorwo rĩtwa rĩake rĩtirĩ ho. Two, hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiaga gwĩka verification, kũrĩ mũndũ ũrakoraga rĩtwa rĩake rĩmwe ti rĩandĩke wega, kana namba cia kĩbandĩ ciake ti nyandĩke wega, akaiyũria form ĩtagwo claim form ya kuga atĩrĩrĩ, kĩna gĩkĩ gĩakwa nĩ gĩthondekwo. Rĩu maũndũ macio mothe hĩndĩ ĩrĩa tũrekaga verification, no tũrekaga audit, maũndũ macio maratwaranaga o hamwe. Na ũndũ ũngĩ wa andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, hingo ciothe mũndũ wothe wendaga gũ transfer kuma gĩtuo kĩmwe nginya kũrĩ kĩrĩa kĩngĩ, nĩwe ũthiaga kũrĩa arenda gũgaikĩria kura akaiyũria form ĩtagwo form C. So rĩrĩa tũronire kwĩna mahĩtia macio, na ngwĩciria nĩ twetire nginya andũ a media, tũrandĩkire andũ, twĩna andũ ta 250 mararuta wĩra na shift igĩrĩ, nĩgetha mathiĩ through form ciothe iria ciaiyũrĩtio nĩ andũ arĩa mendaga transfer, nĩgetha tũ compare kana andũ acio no matransferĩtwo, nĩgetha ũngĩkorwo we Njenga nĩ waugire nĩ ũrenda gũcenjia kũrĩa aikagĩria kura, na kũrĩ andũ aingĩ mũno maraumire Nairobi marathiĩ gũikĩria gĩcagi, rĩu nĩgetha ũmenye kana we fomu ĩyo nĩ waiyũrĩtie ya kuga wĩke atĩa, tondũ mũndũ wothe wa transferagwo aiyũragia fomu na aka attach kĩbandĩ gĩake na akaiyũria kũrĩa arathiĩ gwĩka atĩa. Now in the other process, hĩndĩ ĩrĩa twaregistaga voters, ECVR1 na ECVR2, kũrĩ macini twatwarĩte universities na iria ingĩ ciarĩ Huduma Center, na nĩ tweraga andũ atĩrĩrĩ, mũrutwo aya no akorwo nĩ wa Gĩthumo, for example, tuge kũndũ ta Bondo, na athomagĩra Meru University, eregistere kũu Meru, no rĩtwa rĩake nĩ gũtransfer rĩtwarwo kĩ Bondo kũrĩa aikagĩria. Koguo ndanindaga gũ travel. Ndanindaga gũtravel kũrĩa. Rĩu in the process rĩ, ndũngĩremwo no kũgĩe na tũmahĩtia, human error, atĩ no mũndũ akĩiyũria data ĩyo no aiyũrie the wrong place. So tũmaũndũ tuothe nĩtuo KPMG maratũrorera, nĩgetha tũhote gũcokia mũndũ o kũrĩa yandĩkĩire. Aya marekora me voter transfer, na nĩ njiguĩte nginya ciama cia gĩũteti ikiuga kwĩna makĩria ma andũ 1 mirioni mekĩtwo illegal voter transfer, ĩrĩa mareta illegal voter transfer. Ta my sister ũyũ ũrekora atĩ gĩtarĩ nĩkuo agĩrĩirwo nĩ gũgakaikĩria kura, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka wabici ya IEBC kana nĩ mũkũrekebisha mũrĩ o harĩa mũrĩ? Gũtirĩ mũndũ gũka wabici ya IEBC, tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa waigua mũndũ ũcio wa KPMG akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio nĩmo tũrenda gũthondeka mbere ya mweri 16, nĩgetha mũndũ acokio o kũrĩa ekire atĩa, kũrĩa aikagĩria kura, mũndũ ũtarĩ othe ũtaiyũrĩtie fomu. Na nĩkĩo IEBC rĩrĩa ya realize kwĩna mistake icio cionekete rĩ, twandĩkire andũ na tũgĩtia fomu ciothe from all the 290 constituencies, ciothe ikĩrehwo gũkũ headquarter. Actually, as we are talking today, wĩra ũcio ũrarutwo Boma day and night, Bomas of Kenya nĩkuo ũrarutĩrwo day and night nĩ casuals clerks tũkomboro twandĩkĩte, nĩgetha mũndũ wothe gũkũ arĩ transferred no ũrĩa waiyũririe form ya gũthiĩ kũrĩa arenda. Ya gũthiĩ kũrĩa arenda. Reke tũke nĩ kwarĩrĩirio mũno mũno, andũ nĩ macokia maratathi mao. Njũĩ wa Njakoyo nĩ mwacemania nake harĩa. Twacemania. Onake nĩ Twacemania aracokirie nake, yes. nĩ aracokirie maratathi make. Kwĩ arĩa mauga aya tũtingĩoya maratathi mao, kwĩ arĩa mauga aya kũringana na watho, hihi ũngĩ nĩ arĩ impeached, ũyũ ũngĩ maũndũ make matiũkĩte wega. Aingĩ ao magakorwo magĩteta mũno, makauga aca, ũũ nĩ watho mwerũ IEBC ĩrarehe, watho ũtarĩ wakorwo wĩho. Position yanyu nĩ ĩrĩkũ? Nĩ watho ũrĩkũ ũrerwo nĩ mwerũ? Harĩ maũndũ merĩ andũ marahenio namo, na ngwenda kwĩra Kenyans the truth, na andũ arĩa maraigua ũrĩa ndĩrauga mathikĩrĩrie wega mũno. Nĩgetha ũtuĩke presidential candidate, watho ũrĩa ũreheire andũ aingĩ thĩna nĩ atĩ we ũrenda gũtuĩka presidential candidate, no mũhaka wethe signature 2,000 kuma 24 counties. Kaunti 24. Ĩĩ. Na signature ici ciothe. Koguo na counties 47. Wethe kura, wethe signature 2,000. Na harĩ form twaheaga andũ acio iria magũthiĩ gwĩkĩrwo gwĩka sign. In addition, andũ acio magũcainĩire acio 2,000 per county, makũnengere photocopy ya kĩbandĩ gĩaku gĩao. Kĩao. Koguo rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwetha kura 2,000, that is 48,000 signatures. Ũcoke wethe ibandĩ cia andũ acio magũcainĩire, andũ 48,000 ibandĩ ciao, nĩgetha inyitithanio na fomu ĩyo, na ibandĩ icio ciao inyitithanio na fomu, nĩgetha akorwo nĩ tawe Michael Njenga wacainĩra mũndũ, nĩ tũkuona we tagwo Michael Njenga na gĩkĩ nĩkĩo kĩbandĩ gĩaku. Acio nĩ supporters, nĩguo watho ugĩte. Watho ũcio wahĩtũkirio 2017 around April, May. Koguo ti watho mwerũ. Ti watho mwerũ, ona ti IEBC ĩrathondeka, no watho wathire through mbunge na ũkĩregistrĩtwo nĩ parliament. Andũ no atige kwĩrwo gũtirĩ watho IEBC ĩrathondeka. Kĩrĩa kĩagiririe watho ũcio wa applywo 2017 nĩ tondũ wekirwo already nominations ciambĩrĩirie. Koguo mũtingĩacokire kwa IEBC ndĩngĩambĩrĩirie kwa apply watho ũcio hĩndĩ ĩyo. So rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo nomination ciekĩtwo rĩ, this is the time the law is applicable. Na ti watho wa IEBC, it is a parliamentary enacted by parliament. So that is one. Two, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩũka na kĩrĩa proposer na seconder who must belong to your party, akorwo wa kĩama. Your proposer and seconder must belong to your party. The other one, hakĩrĩ mbeca irakĩrĩhagwo, no rĩu kũrĩ andũ marokaga nginya mũndũ atarĩ na kĩbandĩ gĩake nginya we mwenyewe. Nginya gĩaku ũgoka na photocopy, na rĩu watho ndũrĩ handũ ugĩte ũke na photocopy. Angĩ magoka matarĩ na signatures, makiuga ũcio nĩ watho irigo. Rĩu twakĩmera atĩ tondũ ithuĩ twahĩtũkirie watho like IEBC rĩ, no mũhaka wa ithuĩ tũrũmĩrĩre watho ũrĩa wĩkĩte atĩa. Na ndĩrenda kwĩra andũ a Kenya, gũtirĩ watho IEBC ĩthondekaga. IEBC ĩrũmagĩrĩra watho ũrĩa ũthondeketwo nĩ parliament, and that is what we are doing. Koguo andũ mũndũ nĩ iremithia andũ marethera cia kuga kĩrĩa Cikĩnyitĩrĩra. Rĩu ta mũthuri ũcio twakora horeta wa Jakoya, ũcio nĩ arokĩte nacio. Oka rĩa mbere agĩkorwo ataiganĩtie, no arĩ na imwe kũndũ kũingĩ, agatigaria rĩngĩ ta 50 kĩ. Tũkĩmwĩra thiĩ wongerere mbere ya tũhinge mweri kĩ, mweri 6. And he did it and he qualified. Yes. Ningĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na degree. Na nĩho ngwendaga Degree gũka. certificate. Ti gĩthomo atĩ nĩ ũreka gĩthomo university. Watho ugĩte ũke na degree certificate. This degree certificate, it applies to a governor na running mate wake, na president na running mate wake. So rĩu running mate wake angĩkorwo atarĩ na degree kana we ũtarĩ na degree, mũtingĩcainĩrwo. No njenjie running mate ingĩkora maratathi make ti mega? Nĩtũramaheaga, nĩtũramaheaga. Ona kũrĩ andũ aingĩ mũno mararĩ andũ ti degree. Ona rĩngĩ wakorwo we ũrarĩ public servant no ndwaritaire by 6th of February as the law requires. Ta kesi ĩno ya Kang'ata. Ĩĩ, tũramwĩraga atĩrĩrĩ, thiĩ wethe mũndũ ũngĩ ũrehe. Alright? Yes. Koguo tũtiramahingagĩrĩria, tondũ wĩra wa IEBC nĩ kũ facilitate mũndũ wothe enda kũrũgama arũgame, no no mũhaka nake mũndũ ũcio ahingie mawatho mothe marĩa merĩtwo. ma nĩgetha wa gĩtĩ kĩu ũrenda. Yes. Nĩ ndĩrenda tũingĩre cia returning officers, no andũ erĩ maraumĩrire mũno, kana atatũ maraumĩrire mũno thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wothe wa gũcokia maratathi. One, Walter Mung'ari, mũkamũhĩtũkia thutha wa thikũ cigana ũna, gwacoka gũgatuĩka nyingĩ maũndũ make ti makinyanĩru. Mũthuri ti Jimmy Wanjigi agoka akauga, transcript ciakwa nĩcio ici, nĩ ngawa graduate December, no yagai ici. Wa kerĩ, wa gatatũ, he mũthuri nake ũrokire nĩ ũndũ wa mang'ũrĩ na mathirĩ marĩa ararĩ namo, aracina voters card yake. Ketwanjie no wa gũcina voters card. Yes. Nĩ ikinya rĩrĩkũ ekuoerwo? Rĩu rĩ, gũtirĩ voters card, rĩu gũtikoragwo na voters card, nĩ ciathirire, tondũ rĩu andũ mavotaga na ciara. Nĩ biometric. Koguo ũngĩrakara mũno rĩ, no ũcinĩre ciara ciaku. No rĩu angĩrekire karatathi kau aracinaga rĩ, getagwo acknowledgement slip. Nĩ gakuonania we nĩ wathire na ũkĩandĩkwo ta mũikia wa kura. Koguo rĩ, mũndũ athiaga na ciana, athiaga na ciara ciake. Icio irarĩ na kĩbandĩ. Gimmicks. Iyo irarĩ gimmicks. Na tu nĩ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ wĩra ũcio wothe tũrarutaga nĩ wa andũ arĩa atongu, andũ arĩa mararũgama, ithuĩ tũrarora andũ arĩa atongu. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũrarora mũtongu kana mũthĩni. Akorwo ũrĩ mũthĩni, hingia mawatho marĩa marendekana, thiĩ wethe irore ũrehe na everything. Ithuĩ ona tũtirenda kũmenya status yaku, kana kĩrĩa ũrĩ kana kĩrĩa ũtarĩ. Hingia watho ũke. That's one. Now harĩ mũndũ gwetwo Walter. Walter okire na akĩrehe transcript, alright, but ciarehirwo running mate wake arĩ na certificates. So in the process ya gũcheck, andũ arĩa karani aitũ arĩa maroragĩra returning officer matia noticire ndarĩ na certificate, nĩ transcript. So when we went back, tondũ nĩ twathiaga gũcheck record icio ciothe thutha-inĩ, when we went back to check, tũkĩrealize onake okire na transcript. So we invited him, tũkĩmwĩra oke nĩgetha oke atwĩre atũrehere certificate. Degree yake. Degree certificate yake. Na ndokire. Twamwĩrĩte oke thaa 8, ndokire. Tũgĩikara kũu nginya thaa 10, tũkĩhinga. That was our last day. Koguo tũkĩmwĩra atĩrĩ, tondũ requirement yugĩte degree certificate rĩ, thiĩ ũgĩre degree certificate, otherwise we disqualify you. And that is why we disqualify, we withdrew and revoked, returning officer akĩrevoke certificate yake. And the same case applies to Wanjigi. Wanjigi nake, Jimmy Wanjigi, nake okĩte na transcript. Tũgĩkĩmwĩra, ĩhĩ, ithuĩ tũtihetwo watho wa kuoya transcript, degree certificate. So that is why both of them fell in the same condition, yeah. Katũkehe mũndũ ũragwetwo gwĩtwo returning officers. Yes. Cianginyanĩrio na nĩ tũronete nginya mĩhuhu ĩrathiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ, tũkona marĩtwa makuga atĩ aya maumĩte kabira ĩno, aya maumĩte kabira ĩno, no nĩo returning officers yanyu, na ũhoro ũrarĩ wa kũguoyohia mũno kũrĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ta tũhe ũhoro wa returning officer na presiding officer, na andũ aya nĩ andũ permanent, nĩ andũ mwandĩkĩte, kana nĩ andũ muoyaga na gĩkandarathi rĩrĩa mũrenda kũruta wĩra? Okay, ngũcoka thutha hanini. In 2017, hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkĩte, after the nullification of the presidential election, gwĩkwo fresh presidential elections, korwo Kenyans no maririkane, kũrĩ jaji watuire atĩ all the returning officers arĩa mandĩkĩtwo nĩ IEBC marĩ temporary staff hĩndĩ ĩyo, atĩ nĩ illegal in office, na akaorder matingĩhũ matingĩ supervise gĩthurano. And then wenda kũririkania andũ, immediately the same day, tondũ gĩthurano kĩarĩ ta kĩa rũciũ, the same day three bench judge ĩgĩikara thĩ, and the current chief justice was a member of that three member judge bench, maki overrule that decision because A returning officer, without a returning officer you cannot run an election, tondũ nĩwe ũcokagia, nĩkĩo wetagwo returning officer, no ũcokagia result. So in all the constituencies, what happened after that, in all the constituencies, all the returning officers makoragwo marĩ permanent employees a IEBC kumagia hĩndĩ ĩyo. Returning officer. Returning officers. Nĩ mwandĩke permanently nĩ IEBC. Returning officer na deputy wake. So in every constituency today, all the returning officers maumĩte makoragwo marĩ permanent staff. Now let me also explain to Kenyans ũrĩa returning officer marikurutagwo. Ta rĩu Kiambu, tuge Kiambu, Kiambu constituency, Kiambu town Kiambu constituency, town constituency. Kũrĩ returning officer ũrikurutĩtwo kuma kũu, no ndarutaga wĩra kũu, atransferwo somewhere else. The system ya kũrecruit returning officers in IEBC nĩ atĩ if a position ĩngĩforwo vacant in a particular constituency, kuoyagwo mũndũ wa kũu. Wa constituency wa ĩyo. Constituency ĩyo. No nda to mũhaka arute wĩra kũu, agatransferwo. Atwarwo rĩu constituency agatwarwo ĩngĩ. Constituency ĩngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ constituency in Kenya ĩtarĩ na returning officer wakuo, no to mũhaka arute wĩra kũu. In other words, wa Kiambu no korwo arĩ Turukana kana Gĩthumo, na wa Gĩthumo akorwo arĩ Kiambu, and their deputies. Rĩu andũ acio to marĩ permanent staff, no ũrĩa tũrekire as IEBC is a policy, to mũndũ nĩ akorwo aikarĩte kũndũ kũu for a long time, maybe 1 or 2 years kana 5 years kuma rĩrĩa gwekirwo gĩthurano, ndũrĩ wauma kũu na nĩ ũmenyanĩte na andũ a kũu nginya ateti a kũu. Gwakinya kahinda ta gaka rĩ, all of them are reshuffled nĩgetha ũthiĩ kũndũ kũngĩ wekithie gĩthurano kuo. So that is what happened. Even arĩa twĩtaga county election managers, arĩa makoragwo marĩ in charge of the counties, all the 47 counties, nao noguo marekirwo. Akorwo arĩ Kajiado, wahota gũkorwo ũrĩ Makueni. Nao tũrameka ũguo nĩgetha weherere familiarity ya kũrĩa ũkoragwo mũgĩikarania na andũ na ateti. Now you go and do an election somewhere else. So that is the policy of IEBC. Rĩu marĩtwa macio ma circulating in the social media, I want to tell Kenyans none of them was a member of staff wa IEBC. Rĩu Acio othe tuonire marĩtwa mao, Acio othe muonire hatirĩ ũmwe wao mwandĩkĩte. Gũtirĩ ũmwe wandĩkĩtwo, na mũndũ ũngĩenda kũmenya returning officer wakwa athiĩ arore Kenya Gazette, because we gazetted all the returning officers and their deputies in all the 290 constituencies and in all the counties. Koguo makorwo mahianĩte ũguo. Koguo icio nĩ ndeto itarĩ cia gũthondeka, nĩ cia gũthũkia. So as IEBC, that is the policy. The national returning officer is the chairman of IEBC by law, na nowe ũngĩ announce result cia president. Cia president. Yes. Okay, katuke harĩ ũhoro wa gũkinyanĩria sasa kana rĩrĩa mũrathiĩ na mbere na kũharĩria macini cianyu, ũgakora kwĩ andũ magatwarwo Turukana, kũrĩ andũ magatwarwo na kũu Kachapin, kũrĩ andũ magatwarwo kũndũ kũnene mũno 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 mũno. Mwĩharĩirie atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwakinyĩrwo nĩ data ya ũrĩa kũrahanĩka hĩndĩ ya ithurano? Mbere mbere, reke nyambe njoke thutha hanini njuge, mũngĩririkana 2017, kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩatũmire gĩthurano kĩnaribayũ nĩ ũndũ wa kũndũ gũtarĩ na network ya G3 o 3G, sorry. 3G, ĩĩ. 3G, nĩgetha ĩhote gũ transmit result, tondũ watho ugĩte atĩrĩrĩ, result cia presidential no maka i announce of at the polling station, icoke itransmitwo from the polling station to the national tallying center, right? Ũguo nĩ kuga atĩ if you say something like Moi Avenue Primary School, result cia Moi Avenue Primary School, ona kũngĩkorwo kwĩna stream 10 ciĩ ciĩtagwo polling stations. Polling station yothe ĩrĩ hau ĩna macini yayo. Result iria igwĩkĩrwo hau ona ciatarwo na agents macaĩni ciũrio form, the prescribed form ĩtagwo form 34A. Ĩhũragwo, ĩkahũrwo mbica na KTO, ĩcoke ĩtransmitwo to the National Tallying Center. Watho nĩguo ugĩte ĩkwo bũrũri wothe. We are going to have kĩndũ ta 46,000 polling stations countrywide, or slightly more than that. Na every polling station no mũhaka transmit result cia president that way. Na ciathiĩ gũthiĩ National Tallying Center, nake constituency atwarĩrwo fomu ciothe cia polling station cia that particular constituency. Nake aringanĩre aiyũrie form 34B, nayo amĩtũme National Tallying Center. No kũringana na ĩtagwo Maina Kiai, ruling ya Maina Kiai, result cia polling station nĩ final, you cannot change, ona chairman ndangĩcenjia. Koguo ũrĩa polling ũrĩa station ikirio harĩa polling station nĩguo gũtũmwo, na that image nĩyo result, ti iria mũkwandĩka na moko. That image ĩiyũririo haha na yacainwo nĩ nginya agents. That is the result, that is the ruling of the Supreme Court. So IEBC chairman rĩu wa IEBC, who will be the returning officer, no mũhaka oe fomu icio, data ĩyo yothe ĩringanĩrwo nĩgetha announce presidential elections from all the polling stations. So rĩu nyamũ ĩtagwo 3G network kũrĩ kũndũ kũmwe gũtarĩ, and where what we are doing ta IEBC, kũrĩa gũtagũkorwo kwĩna 3G network, we shall use satellite system, alternative system, nĩgetha tũhote gũtransmit. The last time twaritie andũ a Communication Authority, matwĩre there is 1111 stations itarĩ na 3G, and we are now we are going to determine exactly how many, nĩgetha tũmenye kũrĩa tũgatũmĩra satellite system ya gũtransmit. So that is the requirement now. Si ũguo noguo andũ arĩa magakorwo marĩ kũ makahota gũ communicate na kĩrĩa na head office, na National Tallying Center, angĩkorwo kwĩna issue maragĩa wa thĩna wa hihi of any kind. Yes. Nĩ mwanjĩtie testings ici? Now what we are doing, rũciũ, rũciũ nĩ 9th. Rũciũ, ĩĩ. Rũciũ nĩ 9th. Nĩ tũreka simulation. In other words, in the republic we have 1450 wards, and what we are doing, in every ward in the republic we are picking two polling stations. Thĩinĩ wa bũrũri mũgima? Thĩinĩ wa bũrũri mũgima. O ward, o ward, polling stations polling igĩrĩ station igĩrĩ. Igĩrĩ. So we will be having 2900 machines all over the country tomorrow to test technology ĩyo kana nĩ ĩraruta wĩra, kana nĩ makahota gũ transmit, na rĩu ĩgekĩrwo Bomas na nĩ twĩtĩte stakeholders magoka kwĩyonera. But when we test, nĩ tũkahota kũmenya kana technology ĩyo ĩna thĩna, na ĩkorwo ĩna ũndũ, ĩna thĩna wa mũthemba ũrĩkũ, tũhote gũthondeka before the elections. So that is happening tomorrow, yes. Twĩna thikũ 50 hihi ũguo kĩndũ na 8. Mĩrongo ĩhĩ, twĩna thikũ 60. Nĩ thikũ 60. Tondũ ũmũthĩ nĩ mweri 8. Oh, ĩĩ. Twĩna thikũ 60. Civic education mũkũmĩanjĩrĩria rĩ? Wanji kũrĩa macinani wa kuonio ũũ nĩguo kwagĩrĩirwo, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana ũũ, ĩkanjia rĩ? Reke ngũ correct, tũtiĩkaga civic education, twĩkaga voter education. Voter education. Voter education, ona twarĩkia exercise ĩno ya kũ-register, kũ gazette register, we have already, nĩ tũrĩtie andũ aitũ arĩa marĩ in field in all the constituencies, 290 constituencies, marecruit andũ a gũthomithia Wanjikũ, no materials ciothe ciĩ tayari. Alright, rĩu nĩ hĩndĩ andũ acio magũkorwo makĩrecruit presiding officer. Let me go back ĩrĩa ngoretwo ho, returning officer. Returning officer. Kũrĩ andũ metagwo presiding officer. Presiding officer rĩ, Nĩo makoragwo marĩ polling station. There's a presiding officer and a deputy and the clerks in every polling stations. So ũngĩkorwo twaria ũhoro wa about 47 46,000 polling stations, you can multiply that by 8, wone andũ arĩa magakorwo marĩ wĩra mũthenya ũcio. All those polling station staff are normally hired temporary staff. Presiding officers acio. Presiding officer, deputy wake na clerks. Na clerks. Makoragwo marĩ temporary staff for purpose of the election, na nĩ magũtwarwo through process ya gũthomithio wega mũtaratara wa wĩikia kura. Amwe manaikia, manaikithia kura. Course, most of that nĩ ũkoraga nĩ arutani, nĩ andũ arĩa marutaga wĩra kũu ũguo, andũ arĩa employed kana hiya university students nĩo makũkorwo makĩruta mawĩra macio. Acio presiding officer rĩ, in all the whole republic, acio nĩ magatrainwo na clerks motio nginya ũhoro wa gũtũmĩra macini icio. Everything that is going to be done sometimes at the beginning of July. We are also going to tũkorwo tũgĩtrain andũ a voter education na tũheane materials na tũkũ engage political parties, alright, na civil society groups kũhota kũ-educate kĩrĩa. So ũrĩa twĩkĩte, twetirie andũ through our website, andũ arĩa mangĩhota gwĩka civic education meke atĩa, nĩgetha tũma accredit, matuĩke accredit wa IEBC. No ũcio nĩ wĩra ũrathiĩ na mbere nginya mweri 20th of this month. Then you recruit them, macoke makĩrwo mathiĩ mathomithie kũu. Rĩu andũ a presiding officer rĩ, na, presiding officer ndakwĩra na deputy acio marukutagwo kuma kũ matũra macio. Gũtirĩ Koguo mũndũ umaga kũraihu. Okorwo nĩ gwitũ Kabete, akorwo nĩ kwanyu Kabete, magacario returning presiding officer wa Kabete no ũkũrikurutia andũ acio. Akorwo nĩ Muimbeni county, Muimbeni constituency, returning officer ũrĩa ũrĩ kũu, na no ũkorwo nĩ mũndũ wa kuma bũrũri, no ũkorwo nĩ Mũikamba kana Mũjaruo kana Mũgĩkũyũ, no ũkũrikurutia andũ aku arĩa makũruta wĩra ũcio. That is how wĩra ũrutagwo kwa IEBC. Tukĩrĩkia, tondũ ithurano nĩ nĩ gĩthurano nĩ kĩndũ gĩũkaga na mawĩigwi maingĩ mũno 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 mũno, kwĩ a mwena ũyũ, kwĩ a mũrengo ũyũ ũngĩ, kwĩ kũndũ tũgakora agents a kuma mĩena na mĩena magĩtherũka. O ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere makĩhanaga, hihi nĩ kwagĩa na delay nyinyi gwĩ kũmwe mũtarĩ mũracoka mũtarĩ mũrarehe results ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ mũrarutithania wĩra na honge ingĩ irĩkũ? Na kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri hwainĩ wa ũmũthĩ ũrĩa arĩ mũikia wa kura? Mũndũ wothe ũraikia kura, ndĩrenda kũmwacua atĩ mũndũ ndagetigĩre gũgathiĩ gũikia kura. One, all the political parties nĩ merĩtwo methe agents in all polling stations, na even total political parties, even independent candidates, and you are working with the national government, National Police Service, to make sure that gĩthurano gĩgakorwo kĩrĩ peaceful. And we have a program tũkoragwo nayo ĩtagwo ya ESAP, Election Security Program, tũkoragwo twĩ nayo na borithi, na nĩ tũtirĩnĩte nginya borithi arĩa makarũgamĩrĩra ituo cia polling stations, wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Koguo rĩ, niĩ ndingĩũria mũndũ wothe wĩna kura yake wĩyandĩkithĩtie ndakanetigĩre gũthiĩ ikia kura. The government, the national government has assured, na nĩmũiguĩte Dr. Matiang'i kaingĩ akiuga atĩ gĩkĩ gĩthurano gĩgũkorwo kĩrĩ peaceful. Na no njũrie nginya andũ arĩa othe ma candidates magĩka campaign ciao matigatinde makĩaria maũndũ maingĩ, tondũ kura ĩrĩa ĩgaikĩrio harĩa polling stations nĩyo ithuĩ tũgatara. Ĩyo nĩyo final. Nĩyo final, na gũtirĩ njĩra ĩyo ya gũtũma kura handũ ũngĩ interfere nayo. Let me give you an example. Ũrĩa mũndũ agũtũmagĩra mbeca na M-Pesa na thimũ yaku agagũtũmĩra, okay, ũguo nĩguo system ya gũtransmit kura ĩhiana. Ti gũtirĩ mũndũ ũngĩ interfere na mbeca icio, okay? Koguo mũndũ aretha kura rĩ, ethe kura ĩrĩa ĩgaikio polling station, nĩyo tũgatara. Na rĩu tũkũria Kenyans matuĩke peaceful and they can expect the best election. Gũtirĩ gĩthurano kĩngĩ gĩgĩkwo wega ta gĩkĩ. Mwĩ tayarĩ? Reke andũ macindane, na nĩ tũramenda macindane, nĩyo nĩyo democracy. No ithuĩ twĩ tayarĩ and indo ciothe nĩ tũgũrĩte. Ballot papers nĩ ikambĩrĩria kũprintwo kuma towards the end of this month. Twarĩkia registration ya candidates, because from 10th we are now going to have ĩretagwo dispute resolution committees cia IEBC. Nĩcio mandatĩtwo mũndũ wothe ũrathire areciria nĩ arahĩngĩcirwo nĩ returning officer kana nĩ arahĩngĩcirwo nĩ kĩama gĩake, arehe dispute kũrĩ committees cia IEBC. And as of today by 7 o'clock tuma na 160 disputes iria Disputes. registered. Andũ arĩa marehete mateta mao igana 160. Rĩa 60. Ĩĩ, as of today. Nacio ti andũ aingĩ. Last 2017 there were 350. Na nĩ cia, and you have 10 days between 10th and 19th kũ resolve those disputes. Na rĩu mũndũ angĩrwo ũrĩa twamũtuĩra nĩ aigua ti wega, no athiĩ high court. Yes. Nĩ gũkorwo na kahinda kau tũkĩrĩkia, Joe Winyi aranjĩra tũrĩkie, nĩ gũkorwo na kahinda kau atĩ angĩigua inyuĩ dispute arĩa marora ũhoro ũcio batinaigana, nĩ gũkorwo na kahinda kau ga gũkorwo agĩthiĩ nginya high court na kũgĩe na kanya gake ga gũkorwo agĩcokio thĩinĩ wa Angĩcokio rĩ, nĩ ithuĩ no tũtathiĩte kũ print ballot papers, tũkamwĩkĩra list nĩ andũ arĩa makaprintĩrwo ballot papers. No rĩu rĩ, that time cannot be extended. It is 10 days window ya kũ resolve disputes. So I want to tell Kenyans to be ready for this election. IEBC is ready and we are going to have a peaceful election. Asante. Asante asante sana. Thank Nĩ you. ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, na nĩ njũĩ no tũgũgwĩta rĩngĩ o tũgĩthiaga na mbere, tondũ no nginyagia mũkenya handũ arũma athiĩ akĩ-understandaga na akĩmenyaga gĩthurano gĩkĩ kĩhana atĩa, na gĩkĩ ti kĩrĩa gĩa 2017, gĩkĩ nĩ kĩerũ. O ũguo tũgathiĩ tũkĩraga mũkenya ũrĩa gũikarĩte. Nĩ ngatho. Referee is ready. We are referees and we are ready. Asante. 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 Thank you. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, na kũrĩ inyuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra, asanti. Nĩ ndona mũndũ wĩtwo Kijana ya Mhesh, asanti sana. Honorable Karanja wa Kiganjo, Kenyani Mumbi, asanti. Njenga wa Kamau, wa Kung'u, Regan KK wa Kirigiti, nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩũria ciũria cianyu. Ndingĩhota gũciũria ciothe, no tũgũthiĩ na mbere na commissioner Mathenge wa Nderi nĩ auga atĩ me tayarĩ, referee tayarĩ gũkorwo agĩthakithia mũbira ũyũ. We nĩ kũrĩ we na ũrĩa ũngĩ wothe ũgũkuhĩrĩirie, tũkorwo ithuothe twĩna gĩthurano gĩa thayũ. Ũndũ ũrĩa wothe ũrendekana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gwa kahinda gaka nĩ thayũ. Ndikuongerera kana ndutandute, mũrarie thayũ wongerera ũrĩa magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Ndauma haha, commissioner, ndathiĩ kũrĩa radio, ndathiĩ kũrĩa Inoro FM, twĩna mũthuri ũgwĩtwo professor na Nderito Waihũra, na nĩ akũnjĩrĩte ngũgeithie mũno mũno. Nderito Waihũra nĩ wa gwitũ. He is from home, gĩcagi gĩcagi gĩa gwitũ. Asante. So he's a good friend of mine. Ĩĩ. Mũgeithie mũno. Ngatho nyingĩ mũno mũno, mũrarie thayũ na Ngai wa muoyo amwende.